Itũũra-inĩ rĩa Munyeki wodi-inĩ ya Karaũ nĩkuo anyiti itemi matiganĩte makũgomanĩte igongona-inĩ rĩa kũhingũrwo gwa thibitarĩ njerũ ya Munyeki ĩrĩa yakĩtwo na thogora wa ciringi mirioni 25. CHP aitũ nao arĩa matũnyitagĩrĩra rĩu mena wabici haha nĩho marĩribaga cases ciao. Ũguo thibitarĩ ĩno no kwanjĩrĩria nĩ dispensary tũtũrĩte ta mirioni 25 no nĩ tũkũmĩnenehia. Ngavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte thirikari yake nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ikĩro cia ũtungata rũhonge-inĩ rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ makĩria nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ cia ciana cia ngenge. Tondũ tũgũka rĩu twake maternity njega ona gũtuĩka thaa ici twĩna gĩtanda gĩa kũherwo mwana ũkoe mũndũ mũraigua abatarĩte nĩ ũndũ ta ũcio no no egũthondekwo mũndũ. Thibitarĩ njerũ ya Munyeki nĩ ĩtanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ nene ya JM Kariuki o hamwe na thibitarĩ ĩngĩ ĩrĩ hakuhĩ ya Kagaa. Angĩ marathiaga Naikuru, angĩ marathiaga kũrĩa North Kinangop kwa Ng'othi, no kuma ũmũthĩ andũ marĩthondekagĩrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno itũ ya Munyeki. Ajumbe mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Nyandarua nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ na njĩra ya kuongerera bajeti o mwaka kuona kũrĩ na bata mũnene wa kũgacĩrithia motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ matũũra-inĩ na oho makoria mũingĩ gũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa SHA. Gavana akiuga no nginya mathondekerwo center andũ a kuma Kagaa, andũ a kuma Kĩrĩma-inĩ, andũ a kuma kũrĩa Gacwe, andũ a kuma kũrĩa Mũiri, andũ a kuma kũrĩa gwa Gatibarũ moke gũthondekerwo haha. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ andũ mathiĩ na mbere kwĩregister na SHA. SHA nĩ ĩraruta wĩra no tũtige gũthikia matũhũhũ marĩa maraheanwo na kũu nja atĩ SHA ndĩraruta wĩra, SHA ndĩraruta wĩra. Amba wĩyandĩkithie. Mũigana wa ciringi mirioni 25 nĩcio cihũthĩkĩte gũthondeka thibitarĩ ũyũ mwerũ wa Munyeki na ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩnyihia na njĩra nene mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ mũnene wa JM Kariuki. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.